Nĩ kĩmenyithia gĩkĩ gĩa tarĩki 11 mweri ũyũ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyĩrĩ gĩtũma ndũmĩrĩri kũrĩ arwaru arĩa makoretwo makĩrigitwo hatarĩ na marĩhi rungu rwa mũbango wa UHC gĩtũmĩte njathane na amwe a arwaru arĩa magunĩkaga na mũbango ũyũ. Icera rĩakwa rĩkanyumĩrĩria mũciĩ kwa Regina Nyamu ũrĩa nĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ arĩa marehokete tabarĩra ya UHC nĩguo kũhota kwamũkĩra ũrigitani. Mwaka wothe nĩ thirikari ndawa ici na rĩu from rĩu UHC ĩrathirire nĩ kũgũra tũrĩgũraga tondũ nginya gwa thirikari gũtirĩ tondũ ndirutaga wĩra na gũtirĩ income nyonaga. Regina akoragwo na mũrimũ wa kansa ya nyondo na harĩ o mweri nĩ abataraga cindano, ndawa ona chemotherapy no kuma amũkĩre ndũmĩrĩri ĩno nĩ aremetwo nĩ gũthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Koguo nĩ nemagwo nĩ kwĩrĩhĩra kandi ya NHIF na nĩ ndĩrakenete mũno nĩ gũkorwo nĩ tũrarũgamĩrĩrwo nĩ thirikari. Rĩrĩa Regina atuĩkire arĩ na mũrimũ wa kansa nĩ atuĩkire wa kuma kwao na kwa ihinda rĩrĩa akoragwo ahetwo ũikaro kanitha-inĩ ũmwe itũũra-inĩ rĩa Mathari no nginyagia thaa ici nginyagia mbeca cia ndawa thengia wa mbeca cia kũrĩa ndangĩhota kuona. Kaunti ya Nyeri, kaunti ya Gĩthumo, kaunti ya Machakos na kaunti ya Isiolo kwarĩ kũhũthĩke ta kĩharo gĩa kũgeria kana mũbango ũyũ no ũrute wĩra. Na mũbango-inĩ ũyũ thirikari yarĩ ĩhũthĩre mũrigo ũrĩa arwaru mageragĩra wa marĩhi na kwaga motungata makinyanĩru ma ũrigiti. No ũmũthĩ Mũbango ũyũ nĩ ũhotomete kũndũ kũingĩ. Tondũ ndikwĩharĩirie kũndũ ngũka gwĩtio mbia, ngugaga UHC no iraruta wĩra, koguo niĩ ngũkĩte ndĩhokete UHC o ũrĩa ikoretwo ĩkoretwo ĩgĩtũteithia, niĩ ndinahota gũthondekerwo mwana. Kaũntĩ ĩno itũ ya Nyĩrĩ, tũroka thibitarĩ tũkarũgamĩrĩrwo nĩ kandi, twarũgamĩrĩrwo nĩ kandi rĩ, rĩu kũratuĩka atĩ nĩ kũrĩha tũrĩrĩhaga. Ndacokia meciria na thutha biũ rĩ, harĩa mbere ona aruti a wĩra marengagwo ciringi 75 cia thibitarĩ, rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ 500 atĩ o mweri. Gũtaũkwo nĩ kĩrĩa gĩtũmĩte mũbango ũyũ ũrũgame tũkaranĩria na ngavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga na agatũtarĩria atĩ wagi wa mbeca kuma kũrĩ thirikari nene ũndũ ũmwe na namba nene ya arwaru nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũhagũka kwa mũbango ũyũ. Ngavana agatarĩria kũgerio kwa mũbango ũyũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kwarĩ gũkinye mũthia mweri wa gatatũ mwaka ũyũ ĩndĩ kuma hĩndĩ ĩyo matirĩ mamũkĩra ndũmĩrĩri o yothe kuma kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Kaunti ya Nyĩrĩ yacagũrĩtwo mũbango-inĩ ũyũ kuona nĩ gũkoragwo na mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩtagwatanagio. Kaunti ya Gĩthumo yacagũrĩtwo nĩ gũkorwo na namba nene ya andũ arĩa makoragwo na mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio ĩrĩa nĩ hamwe na mũrimũ wa mũkingo na mũrimũ wa malaria. Nayo kaunti ya Machakos nĩ kumana na kwandĩkithia namba nene ya mĩtino ĩrĩa yumanaga na barabara. Rĩu andũ magũthiĩ na mbere na gũkua, ta rĩu tũrĩ mũrimũ ũyũ wa Covid, haya rĩu mũndũ aigua atĩ nĩ egũka thibitarĩ rĩ, na aroka kũrĩha rĩ, githĩ mũndũ ndagwĩkuĩra o thibitarĩ? Gwĩkinya tarĩki 13 Dithemba ya mwaka mũhĩtũku rĩrĩa gwatuĩkire mũtaratara ũyũ nĩ ũkũrũgama, kaunti ya Nyĩrĩ yamũkĩrĩte mũigana wa mirioni 159 harĩ mirioni 359 iria cieranĩirwo cia kũhura njeki tabarĩra ĩno. Niĩ ingĩhoya tu thirikari o ũguo ĩrarehete UHC ĩcicokie tũrũgamĩrĩre tondũ nĩma nĩ ĩratũteithagia hanene mũno. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ mũtongoria wa bũrũri nĩ anĩrĩire mĩtaratara mĩhiũ ĩrĩa ĩgũtuĩka ya kũgacĩrithia gwa tabarĩra ĩno no ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ nĩ ũrĩkĩtie kũhagũka kaunti-inĩ ngũrani. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.